Nie mwene ni njui mehia makwa na hwitia wakwa unjikaraga mbere o hingo ciothe. Igongona cia Ngai ni roho uria muthuthiku, ngoro iria ithuthikite na ikahera, we Ngai ndungimeira. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai, nitukwirwo handu haingi atumenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage. Ati tutukamagwikire kana tumaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu nundu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumbũragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagirire twikage uu hindi ria tunganite ta umuthi na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatete moimite moko make na kumugoca muno utore kwagirire gwika na guthikiriria horo wake mutheru muno na ningi kumuhoya ni undu wa maundu maria tubatairio nimo, ni undu wa miri itu na ni undu wa marwa maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia Ngai o iguru. Tuge u ithe witu mwene hinya wothe, turaburi ciurite tumira maundu ma ngoro citu ona merirĩria macio, nĩtwĩtie mathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai ikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio cokia kũrĩ we, o ta werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra tũgũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nigetha imenyithie na ciire andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia atĩ metũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nigetha maũndũ marĩa twĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie,
na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuare mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha hau mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa rũĩ mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa, ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩtũgũthomerwo thaburi. Ngai arotũkinyĩria wega wake, agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ, ũhonokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe, ndũrĩrĩ gũkena nĩ ikene, ona ikũngũyagie nĩ gũkena, tondũ we ũrĩciragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ utuĩke mũtongoria wacio, irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe, thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo, Ngai o we Ngai witũ nĩ atũrathime, kũrathima Ngai no arĩtũrathimaga, ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩtigĩra. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue ithoma rĩa mbere. Amen. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona kuma kĩambĩrĩria 15 kuma hau mũhari wa mbere kinya wa 6. Kĩambĩrĩria 15. Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Aburamu na njĩra ya kĩoneki, akĩĩrwo atĩrĩ, Aburamu, ndũkanetigĩre, nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno. Nake Aburamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũngai-rĩ wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdamesiki ũyũ wĩtagwo Eliezeri. Nake Aburamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũkĩona nĩ ũnjagĩtie mbeũ,
na rĩ mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Na atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra, akĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja, akiuga atĩrĩ, rĩu ta tira maitho ũvare igũrũ, ũtare njata, okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbegũ yaku ĩkaigana. Nake akĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra tarĩ ũthingu enaguo. Mwathani arokomio. Jesu mũthabibũ na ithuĩ twĩhoke. Ngoja kidogo. Ladies areme kuo, turaina verse ya mbere twĩhoke, na wathuri tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo tugacokereria. Tugacoka the second verse, sawa? Ladies nĩo maranjia, tukaingĩrĩra men. Tathiĩ na mbere guo niĩ. Men. Murata are thĩinĩ waku. Murata are thĩinĩ waku. Nake aikare are thĩinĩ witũ. Mariganĩte na kwĩrira gwitũ. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Ningĩ tũhoe tũrĩ na wĩtĩkio. Nĩtũmenye nĩ ũtũhe. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Jesu nĩkwenda tũgĩe na gĩkeno. Ta kĩrĩa we tũraga nakĩo. Watho wake nĩ atĩ twendane. Ta ũrĩa we mwene atwendete. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ wake. Arĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ witũ. Tũrĩ ndungata twĩ ciana ciake. Cia gũkagĩrwo muoyo wa tene. Thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ waku. Niĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake. Murata arĩ thĩinĩ
tuikare tuigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Lamentation, Macakaya mũrango wa 5, chapter 5, kuma kamũhari ka 7 o nginyagia ga 15. Namba cia kuona na ihenya nĩ 961 na nĩ ngũthoma. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Tũgathwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njũa cia mĩĩrĩ itũ i mwaki-inĩ o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Anene akuo kũrĩ macuririo na moko mao, ningĩ athuri mothiũ mao makagithio gĩtĩo. Anake magĩtuĩka a gũkuithagio mahiga ma gĩthĩi, nacio ciana itũgũgage nĩ gũkuithio ngũ. Athuri-rĩ, nĩ matigĩte gũikaraga bo-inĩ, anake nao magatiga gũthiaga rwĩmbo. Ngoro citũ rĩu nĩ ithirĩte gĩkeno, ndũrũhi citũ ikagarũrũka igatuĩka mũcakayo. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Nĩngũka Mwathani witũ twaranĩrie nawe, tũma ũrĩa ũkwenda njĩke tũikarage nawe. Tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie twĩ hamwe ithuothe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na gũkanĩra mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Taikara na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee. Wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ, o ta ithuĩ tuogerera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkeni andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wa gũturanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Nĩtũgũcoka gũthomerwo Mũthenya wa kiumia wa 6 thutha wa 3. Ngai
we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani, ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngũria kwaya metĩkĩre kũgoca mwathani na rwĩmbo.
Why? Wow. Praise and worship mutigathie riu. Kai tuhuri andu acio ruhi rwega gukira uguo. Amen. Praise and worship ukai. Tuthie turiona that note tugoce mwathani na twarikia turie mchungaji Muchai ni uri tuhingira mahoya na undu wa gutongorio ni roho wa Ngai kihoera thirikari kanitha ria mwathani agutongoria. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũrũgame igũrũ na igũrũ kana okorwo ndũrarũgama nyitwo nĩ ũcio mwĩnake arũgame nawe gahora. Then give them a high five. Mũhe high five, welcome nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũramũhe high five, mũhe high five rĩngĩ, mũhe harĩa thutha ndirona tũkĩheana high five at the altar. Amen. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magego. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ. Tuge Tatigire indo citona ndoito etokaheroke alutamahire mwathani ije tatigire tona indo citona eni tokahe na muone moyo maitaigana eni maitaigana na tuoke
tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga athuri maroririe ithuĩ twatigire ikeno tũtũrie Jesũ tũkaheo ni athuri maroririe ithuĩ twatigire ikeno tũtũrie Jesũ tũkaheo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga athuri maroririe ithuĩ twatigire ikeno tũtũrie Jesũ tũkaheo athuri maroririe ithuĩ twatigire ikeno tũtũrie Jesũ tũkaheo tugene muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tabuthaga athuri moririo nĩmendete Jesũ nao makiuga nĩmamwendete athuri moririo nĩmendete Jesũ nao makiuga nĩmamwendete hebu zunguka one more time hebu zunguka tena atumia moririo nĩmendete Jesũ nao makiuga nĩmamwendete atumia moririo nĩmendete Jesũ nao makiuga nĩmamwendete hebu zunguka
tha Jehova we moigua tha Jehova we moigua tha Mwathani we kehoti we Ibarito we kehoti Ibarito we kehoti Mwathani we kehoti Jehova we kehoti Jehova we kehoti Mwathani we kehoti Father, we want to thank you. We give you praise. We give you glory. We give you honor. We thank you that you're a God who is able to do exceedingly abundantly more than we can think or imagine. Yes, Lord. When we come before your throne of grace in a morning such as this to call on your name, Yes. we ask that, Lord, you will hear our hearts cry and answer. Yes. We pray for members of our family, Yes. that you who is able to do exceedingly abundantly more than we can think or imagine may come through for us. Yes. We pray for the fathers, we pray for the mothers, we pray for the children, that, Lord, may you be Lord over everything that we are. Yes. We want to thank you for our country. Jehovah, Lord, beginning with the president, the deputy, the cabinet, the leaders, in the counties, even in the wards, Lord, that may you give them wisdom to lead your people in the way that is right. Yes. Lord, we pray that our nation may be a land of peace, and that, Lord, even with the rains and the season now, that we may have enough food for everyone in this country. Yes. We do not want to beg for food from anywhere else. Yes. May this country never lack again. In Jesus' May fish and plants and food abound in our land. Yes. That, Jehovah, Lord, your people will never beg again. Yes. We pray that everybody who wakes up to go to work in the farm will come back rejoicing because your promise has come through. Yes. Father, we want to thank you that may our neighbors know peace. For we know parts of this country where people are fighting. People are struggling with food for their animals. People are struggling over land issues. Yes. Lord, we pray that may Kenya know peace. Jehovah, Lord, we want to thank you for the church. The Lord, may you govern your church right from international level to this nation. We pray for the Archbishop. Yes. We pray for the bishop of this diocese. Yes. We pray for the pastors in our churches. We pray for the leaders, the lay readers, the evangelists, the captains, everyone who participates in leading the service, Yes. the choirs, the praise team, that everyone, the ushers, that, Lord, their ministry which touch lives, and that people will come into the house of the Lord and will be blessed. And when we are through, Lord, we will leave knowing we've been to the mountain of God and God has touched us in a special and wonderful way. Jehovah, Lord, we want to thank you for this church, All Saints. We pray for Canon. The Lord, may you watch over her. May you protect her. May you surround her with blessings. May her family and home be blessed. May every vision she has for this church be blessed. May everything she desires for this church be a breakthrough, Lord. We pray for the different leaders, Lord, the choir, the PCC, the finance, the development, every committee, that, Lord, may your presence be with them. Hold their hands as they journey through. Yes. And particularly today, we want to pray for Kama, that the men in this church will rise up today, and not just today only, but every single day, to pray for this church, to stand for this church, to intercede for this church, and to lead as men, that their families will be role models in our community. Jehovah, Lord, we want to thank you for the mothers. The Lord, as you hold their hand and you walk with them, their ministry will be felt in this church. We pray for the youth. The Lord, may you hold their hands every single day, that every day when they wake up, they will remember they have parents who pray for them, who love them, who look
forward to seeing them succeed in life. Lord, we want to pray for the children. It is not just the church of tomorrow. It is the church of today and the church of tomorrow. Lord, we pray that their heart for you will be real, that their teachers will provide good leadership, that everything we put our hearts to do, you will give us a breakthrough. Jehovah Lord, in our midst today, there could be those with various needs. There are those that are asking for a healing in their bodies. Lord, come through for them as the healer. There are those who are asking for a financial breakthrough. Come for them in a special way. There are those who are asking for their businesses, Jehovah Lord, to come through. We pray for favor with customers and clients, that in a special and wonderful way you will come through for them. There are those who are farmers and asking, Lord, may you come through for their land, that they will produce enough. Yes. Jehovah Lord, we want to commit every single prayer into your hands. For we know that everything and all things that we ask, you will hear and you will answer. Tunaomba hizi zote kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Idane ikinyu Shaitani na doake maorane na doareru utiga igusho gana wedoga kometoro ara okana ruana ruana rua washoga ne okorero nemode washira. Turi hau tukwenda kurehe icunjĩ citũ cia 10 arĩa menacio tũkĩina rwĩmbo goca Jehova Ngai wa igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, tũrũgamĩte. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia. Nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira waku, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke irĩtabuthaga, ndũkanegũce na hinya wa mwĩrĩ, nĩ thũmbĩ ya thĩ tondũ wakinya igũrũ, thũmbĩ nĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani rathima ndungata ici ciaku, aya Mwathani moka gũgũthathaiya na icunjĩ ciao cia 10, ona icunjĩ cia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũmekĩte wega. Mwathani tũhoya wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmatheremia, na wĩtĩkĩre Ngai kũmacera na ũndũ wa ũtugi waku, na tondũ Mwathani gũtirĩ ũtoĩ, ũromacerera o mũndũ rita rĩake. Nacio indo iria Mwathani matigia ũrocigitĩra kũrĩ kũrĩo nĩ thũ na kwanangwo nĩ thũ, no Ngai ũtũme makenere wĩra wa moko mao. Nacio icia Mwathani matigia ũrotũme makene makĩhũthĩra, na iria mahena nyũmba-inĩ yaku rorehe kĩrathimo kũrĩo. Na rĩu Mwathani twamũra iheo ici cia kwĩyendera icunjĩ gĩa 10 o hamwe na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, nĩirewe Jesũ, ũkaheo thũmbĩ yothe
Thank you. Canon Mercy. Ukogwate andu ayo ugeni nigetha makamenyaga wikuo na ni wiguaga Gikuyu. Kei tumuhurire rui. Muriega mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mercy Wambui wa Rũriĩ. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ mũgeni ndĩrona ũmũthĩ, inyuothe ngwĩciria ndĩmũĩ, koguo ndakena nĩ kũmuona inyuothe na nĩtũkenete nĩ kũmuona ũmũthĩ mũthenya wa kama. Tũke tũsupport athuri tũmere nĩ tũmendete na no marute wĩra mũingĩ na mwega. No marute mũingĩ na mwega. Koguo looking ahead, koguo nĩ tũkenete nĩ kũmuona inyuothe. Thank you Archdeacon and my friend Bwana Muchai. How are you? Many years. Many years. And of course Reverend John Mark, again very good to see you. Olive is here, our lay reader. No mũthĩ tũratongorio nĩ Peter. Koguo it's a full house. Ithuothe twĩ gũkũ, kanitha ng'ima ĩ gũkũ na kwaya ĩ gũkũ, koguo nĩ twakena nĩ kũmuona na ngũhope nĩ tũkũrathimwo hamwe tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Nĩ mwamĩkĩra ũrugarĩ, niĩ nyendete kĩgoco gĩa Kikuyu service kĩnyitaga mũno, nĩ kĩmatu, kĩmataga biũ, so inashika, so very ndakena nĩ gũkorwo gũkũ ũmũthĩ na ngwĩhoka ithuothe nĩ tũkũrathimwo hamwe tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Thank you. Gũciria tũrathiĩ wega. Mũgeni no ũmwe tu ndĩrona hau wĩtagwo Mama Brian, tekere kũgeithia andũ on behalf ya andũ yake. Rũgama karibu baba Mama Brian. Tafadhali. Amen. Amen. Ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke na nĩgetha tũke tũrathimwo hamwe na inyuĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno twĩrĩga gũkũ, twarĩ gũkũ twĩ evangelist na Brian ũcio wagwetwo twamũciarĩire gũkũ nyũmba ĩ harĩa Kĩanda hĩndĩ ya Reverend Thuku. Nĩ mũtigaire, ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũmũkora. Twamũtigire mũtharaba-inĩ na twamũkora mũtharaba-inĩ. Jesũ amũrathime, mũtikanareke mwaki ũcio Ngai akire thĩinĩ wanyu ũtuĩke wa kũhorera moko-inĩ manyu. Nĩ tũmwendete, Ngai amũrathime na amwĩke wega. O rĩngĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Nĩ wega. Amen. Thank you. Ndĩraruta mawĩra maita merĩ no nĩ ngũteithio nĩ mwarimũ haha nengera mũgeni ũcio gatambaya kau nĩgetha rĩrĩa rĩothe akona akaririkanaga All Saints. Thank you. Ndũngĩũka All Saints ume ũtheri na ũngĩkorwo kĩroho gĩaku gĩtarĩ kĩega no ume ũtakĩrĩ na roho no ume na ngacibũ. Koguo maũndũ macio nĩ tũbalancaga no nĩ njũĩ wa Brian uko sawa na tutabarikiwa pamoja. Athuri mwĩkuo rĩu gĩũkei ũkai nĩgetha mũine rwĩmbo rwanyu. Ũkai athuri na ũke na ibuku rĩa rwĩmbo. Athuri ithuothe ũkai. Rwĩmbo tũrerwo nĩ namba 23 nĩ ũtheri wa karĩma-inĩ. Ũkai athuri tũgũithie kĩeha tĩĩri-inĩ. Twĩ sawa?
othe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na kũna magĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Debuku ubege keno gyako otaye wogo kumbia mosie osio wa igoro kuwenda gajoke meshiria magoro yako ne mabu shodhererie okegi me awa Jesu Tegoro Jesu adirira gĩthithi kĩhano gĩgathira na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩrie nĩwe ũkũgocithia nĩguo nyone andũ othe atĩ wĩ Kia mwana nirogosha nena tene ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu ndirira gĩthithi kĩhano gĩgathira ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu ndirira gĩthithi kĩhano gĩgathira Ukegi mwega Turugame ithuothe simame Jesu adirira gĩthithi kĩhano gĩgathira Ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira gĩthithi kĩhano gĩgathira Rekei tuikare thĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ona tũtakĩhoete na athome kiugo kĩa Ngai nyambe ndĩmũgeithie mũrĩega nĩngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũiguĩrĩra ũtũũro wakwa tha ta 70% ya Kristiano arĩa me kanitha ũyũ nĩtũwaine njĩtagwo Nelson Muchai nĩngocaga Jesũ ũcio wahonokirie no na rĩu ndĩrakena tondũ rĩtwa rĩakwa rĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo njikarĩte thĩ harĩa ngũririkanaga 30 years ago mĩaka 30 rĩrĩa ndambĩrĩirie ũtungata wakwa ta evangelist twĩna nyina wa Brian my wife Ogũiga twambĩrĩirie gũkũ na ndaigua kũina rwĩmbo rũrĩa rugaga ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. I must say thank you Canon ona tũrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya parish na dinarĩ rĩrĩa ndoririo nĩ athuri akama kũgerera gwĩ Canon njoke twarie kiugo kĩa Ngai. One reason ĩrĩa yatũmire njigue ndingiuga ca nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa mwatũtĩire na ndiriganagĩrwo nĩ ndĩmũhoyagĩra athuri acio amwe mathire Mrs. Githara tata aitha wa Kanjabi Karanja na arĩa mũtũraga nĩ mwandwarire ngĩthoma theology na for 3-4 years nyina wa Brian nĩ mwamũrorire wega agĩraga mũcara gũkũ ta mũndũ mwandĩke. Number 2 njokerie Canon ngatho niwe wanirikomendire ũhoro wa gũtuĩka mũtungatĩri na Canon nĩ ngũtĩĩte mũno
kuhe pulpit ino yaku nigucokia ngatho na njire Mwathani atuhe mweke mwega. Ningwenda hamwe na ciugo iria tuthomeirwo thome kiambiriria 27 ni twathomerwo kiambiriria chapter 15 na no ngumihutia na twathomerwo Lamentation ni macakaya chapter 5 no mureke thome kiambiriria 27 kamuhari ga 39 na 40 joke hoye gwete kiugo kia Ngai na ndagika 15 kiambiriria 27 verse 39 nake Isaac ithe agicokia kemwiro atiriri we kundu kuria urituraga ri ni kuria kuraihaniriirie na unoru wa thi ona uturage kundu kuria kuraihaniriirie na irera riria riumaga iguru na ruo ruhigo rwaku rwa njora ni ruo rugaguturagia na ni ugatungatagira muru wa nyukwa na ni gugakinya atiriria ugatua mikwa ni ukeruta muti wake wa ngingo uria agwikirire ute. Ngai witu ni ithuĩ tuoka ciana ciaku na nĩ tũgũkena tondũ nĩ wambĩrĩirie gũtwarĩria o rũcinĩ kugerera ndungata yaku mũtungatĩri John Mark. Nĩ ũtwarĩirie mũno arĩa tuma service ya Gĩthũngũ na no ũratwarĩria mũthenya ũyũ wa thuri ona rĩu na kiugo gĩaku na makĩria hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria thĩinĩ wa ũtũũro wa thuri na tũkaria ũhoro wa family gũikara wega ona tũkarĩria ũhoro wa kanitha gũtherema. Rĩu kĩnjarĩrie niĩ ndĩ ndungata hũthũ mũno nĩgetha rĩu kũgerera kiugo gĩaku arĩrie andũ aya na gũtikagĩa mũndũ ũngiuma gĩikaro gĩkĩ atagunĩkĩte. Ndagĩka ici nĩ nini na rũrĩmĩ rwakwa no rũritũ no nemwo nĩ gũtaũra no roho wa Ngai ũkaũtũtaũrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩngũgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa thuri. Mũisiraeli mũndũrũme ahoyaga ihoya o mũthenya akoiga maũndũ matatũ. Akoiga Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa mbere ndwanyũmbire ndĩ mũtumia. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa kerĩ ndwanyũmbire ndĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ. Na nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ ndwanyũmbire ndĩ ngombo. Na angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũhetwo privilege nĩ Ngai nĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri. Amen. Na rĩrĩa theme ĩno ĩrokaga twarie ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria na wa ngoro twarie ũhoro wa athuri gũkorwo magĩikara wega na family ciao na twarie ũhoro wa kanitha gũtherema ũnyitĩtwo wega nĩ athuri. Nĩ ndĩraiguaga ũhoro ũyũ anga nĩ mũnene na nĩ mwega. Nĩ mũĩ athuri na nĩ ngũmũcokerera na mwanerwo inya iria tugaga atĩ mũndũrũme o wothe nĩ mũthĩnjĩri priest na agĩrĩire gũkorwo gwake agĩthĩnja maũndũ ma kĩroho. Nĩwe ũtongoragia worship, nĩwe ũhoithagia, nĩwe ũheanaga direction cia kĩroho as a priest. Nĩ mũĩ mũndũrũme o wothe nĩeragwo the second P nĩ prophet, nĩ mũnabii. Nĩwe waragia akera andũ ake maũndũ marĩa magoka na akaguũragĩrio nĩ Ngai. Prophet nĩ wakuona, nĩ muoni, nĩ cia akoigaga maũndũ. Na nĩ mũĩ mũndũrũme nĩ provider, nĩ mũheani. I was telling Reverend John Mark yesterday we had a very emotional service with His Grace the Archbishop because you all know that Alliance Boys was banned. Part of it was banned June 5th and 4th. So we went for a service of rededication. Turare service ya gũtheria na kũhoya Ngai rĩngĩ ira. Na nĩndĩraheirwo
anake a form 4 ndimaririe na ndiria ndireragwo njariria anake acio a form 4 ndiramoria undu umwe uria mangienda aciari marari kuo turari kuo atungatiri the board everybody ndiramoria undu umwe uria manginjira maiguaga thina na aciari yao na kindu kimwe kiria maranjirire monaga maithe ta matamendete acio ni ciana cia Alliance na ni moe ciana cia Alliance aciari acio ni Mukomen ni His Grace the Archbishop ni muciari ku na andu angi na maranjirire maiguaga ta maithe matamendete ndiramekithia mathabu ma na ihenya ndiramera oya calculator mwana Kenya kuria irio peke yake alie breakfast na alie lunch na alie dinner ni ciringi 200 ndiramera tara ciringi 200 mweri umwe ni mbeca cigana ni mureka mathabu 200 times 30 6000 mwaka umwe ni mbeca cigana 7200 anake acio form 4 all the marari na miaka 17 18 ona netukiuga on average mwana haria heagwo irio peke yake ni ithe ni miaka 20 ungitara 72 miaka 10 ni ngiri mwaka umwe tuona ni ngiri 72 miaka 10 7.2 million 7 yes actually 720,000 miaka 20 ni 1.4 million muthuri ucio ni akorwo ena ciana ithatu icio ni kindu milioni 4.5 irio cika mwana ucio timurihire school fees are we there mwana ucio timurihire rent are we there mwana ucio ona ti mutware thibitari na holiday koguo ithe akirora mwana ucio arona eno ni prado jagerio gukorwo ngitwarithia and that's what I was telling them ono ngiaga kuigua baba wanyu agikwira ni akwendete a father is a provider already he has done more than enough are we there father is also a protector na nigwenda unengererie kamuteke haha gwenda kuhunjia ndagika 10 tu tondu ni kuri na ruo runene muno kuri athuri na arume aria turaria ruthiomi ruru tugiukana mutumia wakwa twatara kuma banana kinyaraini arume anana makomete fara either maria riu kana magituguga na riria turaragia uhoro wa health mental health spiritual health financial health tukiaria uhoro wa ugima mwega wa mwiri wa arume Ngai aradwarire thiini wa handu hau twathoma muru wa Ibrahimu witagwo Isaac Ngai ahe Ibrahimu generation ruciaro ni hari mwanake ucio witagwo Isaac wageire twana twiri twa mahatha kamwe getagwo Jakubu na kau kangĩ getagwo Esau na kamwe ni kahandire tari kurumwo karumwo na gagitunywo hau twathoma gagitunywo origithathi na gagiuka gakirira gakiuragia ithe nduri kindu nie wandigira uyu ni grandchild wa Ibrahimu na gakirwo wereu ndahe muru wa nyokwa kirathimo giothe na ni ari gwathaga na toguo wika we uri turaga kuria kuraihu na irera ria Ngai no muthenya umwe riria ugatua mikwa tera mundu ucio ngigutua mikwa no coke wiaure icoki riake muthenya ucio we niguo ukagia na maundu macio tureta divine breakthrough ugie na good health financially ugie na good health terekaido muthomithie icoki ri riekiragwo murigo uyu ni kanyamu kahanago na ni kari na meigua nigetha mburi kana ng'ombe ikorwo ni ekirirwo karuirigo kamuhaka yathie gukira igacokithio he handu itangikira
Na niguo twathoma kiugo kia Ngai kioiga atiriri, Lamentation nĩ macakaya 5. Ũngĩthoma kamũhari ka mbere karoiga maithe maitũ nĩ mahĩtirie, guka wanyu nĩ ahĩtirie, he handũ baba wanyu ekĩte, guka wanyu kũrĩ ũndũ ekĩte. Ithuĩ tũkuaga mũrigo wa mehia mao, atĩ tũrĩaga irio citũ na gũikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Mathĩna marĩa tũrakorerera, kiugo kia Ngai kioiga kinya atumia aitũ maragwatwo kĩa hinya kũu Zayuni, ona ciana citũ cia airĩtu ikanyarirĩka. When you look at it, mahana ta andũ makuithĩtio mũrigo, nĩ andũ maikarĩte makuĩte mekĩrĩtwo kĩmũthiringo, ayok icoki rĩngĩgiria andũ aya nĩ mũrigo makuĩte, o kinya mũthenya ũrĩa we ũgatua mĩkwa na wĩyaũre icoki rĩrĩ. Tareke ndĩmwĩre, anake mahikania meragwo rĩu no wahikania ũrĩthiaga ũgakora maĩ mahiũ mekĩrĩtwo hau na cai wĩ mũruge, ũgatwarwo bafu ũgekwo massage. Icio nĩ motivational speaker, nĩ sarakasi. In the real world gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Akorwo nĩ ũkwenda gũtwara maĩ bafu wĩtwarĩre, akorwo nĩ ũkwenda kũrĩa irio njega nĩ wewe wĩbange, akorwo it is you rĩu wĩyaũre. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote nĩngwĩyaũra. We have been limited. Mwĩtĩkĩre ngwete ũũ onokorwo ti kind mũno. I was impressed na ciana cia ithe na nyina wa Kanjabi. Canon Wambui nĩ ndakena mũno, nĩngenire nĩwe Kanjabi rĩrĩa nguonaga support, onokorwo arĩa angĩ no mekũheanaga thĩinĩ wa wĩra wa kama. Na ndarora mawĩra marĩa manakĩrutwo nĩ athuri acio, na ũrĩa rĩu mũkĩte na support ĩno mũraheana kanitha, kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kiumaga mũndũ thutha, no na mawaganu ma maithe no moimaga mũndũ thutha. Are we there? Na nĩkĩo ũmũthĩ athuri aka Mwathani andeithirie njoke ndĩmwĩre nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra icoki, nĩ ihinda rĩa kunanga irumi na iũndũ na maũndũ matũrũmagĩrĩra. Spirit of alcoholism. Niĩ ndutaga nĩ chairman wa rebi othe thĩinĩ wa diocese, na Emmanuel Kikuyu is a town church. Now, every day, I encounter more than 50 drunkards. Twina car wash, kanoni nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Car wash ĩyo ndamĩthondekire ndathi Kikuyu about 6 years ago. Na ndonire handũ ha gwĩtaga andũ aya tũkamahe irio, mokaga magathambia ngari, tũkarĩhia ngari 250, tũkamũhe ciringi 50 cash, athambia ngari 10 tũkamũhe 500, tũkamũigĩra mbeca icio ingĩ account-inĩ Dinkes. Thutha wa mĩeri 6 tũkamũria kwenda kĩ, tũkamũigĩra kĩnyũthi, tũkamũgũrĩra mũgogoteni, we have transformed more than 350 men. Na ũrĩa twĩkaga nĩ kũma empower. Okorwo nĩ kanyũthi, okorwo nĩ gatuka, okorwo nĩ kababa shop, okorwo nĩ kamũgogoteni. But the sad thing about this, andũ amwe arĩa tũra transform nĩ ciana ciathomete mena degree, he erĩ mena masters, angĩ marĩ nurses, no nĩ ũndũ wa njohi na kĩoho icoki ũmũthĩ tuoka kuga njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia, njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri, no
nongekona urubele ndakuhoyo tuoka kuhoera athuri a All Saints na family cianyu Ngai amwaure mirigo tuoka kumuhoera cioho cia ngoma tondu people addiction is a serious disease inyu ne moe getutha aturaga haha Tigoni na ne moe ne ndahunjeirie getutha the evangelist guku na kihonoka na getutha ajirire nie ndiranyuaga bagiti ithatu cia thigara no unjitikirie tondu kuma ndahonoka ndiranyua ndihithite unjitikirie ndeu nie ngorwo ndiri o muhonoku no ngerie gutiga thigara okahora ni mukuririkana tugithie ngwataniro kwa nyina wa John wa Kapena gitutha goka koiga nie ndiri o muhonoku na mugoce Ngai ndiranyuaga bagiti ithatu riu nie ndiranyua bagiti igiri tukinina mwaka mugima gitutha agioka akiruta wira kundu twe fellowship ndiramenya niko akiuga mugoce Ngai nie ndiranyuaga bagiti igiri cia thigara riu ndiranyua bagiti imwe jikarete guku ta miaka 5 niguo gitutha okire muthenya umwe akiaria wira akiuga gocai Ngai ni aranjohorire kioho gia thigara thutha wa miaka 5 may the Lord God release you so that you may be healed Ngai witu arokohonia mathina maria mothe ni mweri athuri ona wona ethikirite ri ni uria struggle inene financially na ndiraiguira andu Kenya tha ni ndiraigua tha tondu gutire mundu utara struggle everybody umuthi Kenya kuria irio ni expensive gukira gwikira nguo no wone ya shilingi 50 irio gutire cia shilingi 50 andu Kenya mena ungienda kumenya rora ngari farado magitwara maratwara akahura honia gikurumaga he mundu uranjikiri oguo fara te direciria aranjikiri oguo fara te direciria no na ni ndiramenya ti ni itareciria niwe murwaru people are sick andu a Ngai mwathani Jesu ni okite nigetha atwaure na atuhonie nigetha riu family citu cikare wega ni gikeno kiriku kingi gikirite ta mundu guikara wega na family yake ni gikeno kingi kiriku kiega gikirite mundu gutungatira kanitha gutungata Ngai the joy andu aria maturaga maheanaga kanitha-ini inyuothe guku ni ndimuyo uria muheanite handu ha guthina no gutonga mutongaga nie njukire ndamaka tondu ni ngucereirwo ndona ngari iria cienjeno Canon ndacoka ndakora andu githomo-ini gia githungu ndarigwo kayo mundu egukite na ngari igiri tondu ngari ciuma nyingi ona hakuhi gukira andu na ndamuhoera ona Ngai aromuhe ingi nyingi makiria ndamuhoera murothenio riu ni maundu maria mega mwambiririe kuga riu ni tuongereire weiti muno reke tutengere tukaridiusi weiti no kiugo ni giki we nowe ukwiyaura he kiugo gia gikuyu kiragwo na ni thimo muicake hiri nowe muicake ruti haria turi ni ithue tukwiruta ni sisi tutadichoa kwa hingori ni ithue twetonyirie haria turi na niguo Esau erirwo riria ugatua mikwa turatua mikwa ya waganu turatua mikwa ya maheni turatua mikwa ya okora turatua mikwa ya maundu mothe matangikenia Ngai na twiyaure icoki turugame na twihande wega and when it is like that because my time is gone I can tell you for sure our families will be happier our church will thrive kanitha uyu ni kwarama ithui ni turamomora kuria Kikuyu Canon ni uyu guo we have a church that accommodates about 350 people and right now aria mokaga magathomera nja tondu Kikuyu ni town nene ni waingi gukira aria me thiini ona inyu ndamurathira ni undu wa uria andu mekwaurwo mirigo ni Ngai kanitha uyu ni uku expand in the name of Jesus ndarikia kuga uguo finally njugi atiriri he kindu twitaga genogram mundu ni kwirora eroraga na werora ri na haha niho ngurikia naho ri ni tuhunjirio wega muno twerwo ithue tutiraciara tupapi twerwo ithue mahu maria twina mo ni ma njogu twerwo ithue tutiracafa ta uria maithe maitu macabire
twerwo ithuĩ tũtigũtũũra tũstragũraga ũrĩa arĩa angĩ mana struggle. Andũ nĩ maroraga kwao nĩ kĩ kĩmarĩaga. Genogram ũroraga generation ta 2 kana 3 karora ka element negative karĩa karũmagĩrĩra kwanyu kaũndũ gecokagĩra wakarora rĩ nĩ wĩkaga igongona na Ngai nĩ agũteithia na ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya nĩgetha tũtue rũrĩra twerwo tũtue mĩkwa ũkona gaka nĩ gecokeraga gwitũ. Ndake ndĩmwĩre gũkũ kwa Ibrahimu kamwe gekekire na ndĩmwĩre kwa Daudi. Kwa Ibrahimu rĩ nĩ kwarĩ na element ka maheni na Ibrahimu kwa hĩndĩ athire akĩhenania mũtumia wake akiuga nĩ my sister mũriũ nake akĩhenania o maheni ta macio akiuga mũtumia wake nĩ my sister. Haha twathoma Esau na Jakubu makĩhenania na Esau agĩtunywo ũrigithathi nĩ Jakubu na maheni macio nĩ mathire na magĩciara maũndũ matarĩ mega. Ũngĩrora kwa Daudi rĩ nĩ kwarĩ na ka element gotharia. Daudi agĩthiĩ akĩona mũtumia wa Uria akĩmũgĩrithia agĩtharia nake nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mwana wa Daudi akĩnyita mwarĩ wa nyina. Daudi amenya ũhoro ũcio ndarĩ ũndũ oigire na kĩrĩa kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno nĩ atumia a Daudi manyitĩtwo kĩahinya nĩ ciana cia Daudi. Ũngĩrora rĩ nĩ ũkũrora mũciĩ ũkona gũkũ kwĩna thĩna wa njohi ũkona aya mahikaga na matikindagĩria aya mahikanagia na kaũndũ ũgekora kaũndũ ũmũthĩ ndoka kwanĩrĩra atĩrĩrĩ onarĩo icoki rĩu Mwathani nĩ ekũrĩtuanga onayo mĩkwa ĩyo Ngai nĩ ekũmĩtuanga nake Ngai atũteithie na tũrathime athuri a Kama. May you enjoy good health, may you enjoy wonderful families, may you thrive in church as you serve, and this is our humble prayer of faith in Jesus Christ our Lord and Savior. Thank you for those hands. No, we're going to we hoere. Dokano higite. Koigedi. We reg. Kokwi. Nye de. Geja. Ya. No. Gekona. Oh, wathuri. Ukira gutwira athuri magie na ũgima mwega wa ngoro, ũgima mwega wa meciria, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgima mwega wa finances. Na ukire watwira ati ni hari handu ukwenda gutwaura, ni kuri murigo, ni kuri icoki, ni kuri maundu maturituhagira. Na tukamakuwa mahana ta githei kia ngingo. Athuri aya Ngai na atumia ao, ciana ciao, ona ciana ciao ni umoi ndamahoera ogwo waria na kiugo giaku ati ni hinda rigakinya onokorwo gwi kiugo kioigitwo na murigo cio wauke na nituonire ogwo na Esau oneritwo ni arumwo acokire kugia na mohio maingi no tonga munene. Andu aya ndamahoera kwaurwo mehia mothe, ndamahoera kwaurwo uritu wothe, ndamahoera kwaurwo mirimu yothe, ndamahoera kwaurwo mathina maria mangikorwo makimatungatira
na makĩmoima thutha. Wĩtĩkĩre kũmoya na kũmarathima na kũmahotanĩra ona niĩ ũkĩhotanĩra hamwe na ndungata ciaku. Twakĩhoya kĩrathimo gĩaku kũrĩ athuri a Kama, na twahoya Mwathani wega waku na hinya waku na ũkaru waku wonekane kũrĩ andũ aya aku. Rĩrĩ Ngai nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Arĩa arwaru nĩ moige. Rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ athamaka, tũtiumbũraga gũthira, tumbũraga tũrĩ ahotani. Amen. Tũrathimetwo kĩreke itũrute mũhothi. Amen. Tũtirathimetwo kai tũtindĩke ũhoro ũcio na kũruta mũhothi. Tũkũina rwĩmbo Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno, number 72. Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno magĩcũrania ũrĩa ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩ nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũu ono kagenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũrinje so rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Gatũragu magianĩtwo nĩke na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Jehova Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩ mũnene we watũmbire, na we Mwathani kiugo gĩaku gĩoka na hinya ũguo. Tũgũcokeria ngatho Jehova Ngai witũ, tondũ Mwathani nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkwaũrwo icoki iria ciothe Mwathani itũigĩte na thutha. Tũgagũcokeria ngatho Jehova we Ngai ũtũraga muoyo, tondũ tũkaga nyũmba ĩno yaku tũgakũhoya ũtũhe wĩra, tũkahoera ciana citũ cione mawĩra, tũkahoya Mwathani biacara twahingũra ithereme. Ngai witũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa nginya mahiũ tũrĩithagia, tondũ kuma kũrĩ maũndũ mau mothe Baba nĩkuo twaruta ici twarehe nyũmba-inĩ yaku. Twakũria Mwathani Ngai witũ ũciĩtĩkĩre, ũcitherie
let it be set aside nigetha irute wĩra mwathani wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, kueneza injili, na ithuĩ mwathani twĩnyitĩre kĩrathimo. Nĩ twakinya kahinda kangĩ karĩa twĩtaga mũtongoria wa gĩkundi. Mũtongoria wa gĩkundi etĩkĩra gũka nĩgetha ũtwĩre gĩkundi ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩka na ũrĩa mũrenda gwĩka ta gĩkundi. Mwathani agoco, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mũthaka ũiyũrĩte kĩrathimo. And ũrĩa tũkugĩte gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ, this is a special service. Kuona Mothers Union mwĩna uniform na kama twĩna uniform. So it's a special service. And we also thank you. Tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra ta athuri. And athuri marũgama, mũciĩ nĩ warũgama, ona kanitha nĩ ũkũrũgama. And thank you, Mchungaji, for mentioning about mental health. It's very important that even us as men, we take care of ourselves. Yeah? Because you know that when you are strong and firm, mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama. But now when you have mental issues, mũciĩ ũcio nĩ ũkũgwa. So even as men, even our program, which we are going to program wĩra tũgũkorwo nayo, nĩ kũrora maũndũ ma athuri. Tũgakorwo na ndundu, tũgaikara thĩ ta athuri, tũkaria maũndũ marĩa mara affect athuri. Na nĩ tũgetwo tũgĩka ũguo every now and then, na nĩ tuonete wega wa ũhoro ũcio. Nĩguo athuri tũkorwo tũrũgame ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩguo tũhote kũheana direction ũrĩa kwagĩrĩire. Au hangĩ njuge before we proceed, I think we need to have a letter from the coordinator. Our coordinator is Archdeacon Muratha, and he has shared a letter which Bwana Kajabi can take us through, and then we proceed from there. All right, thank you, Chairman. Marũa mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ no ngwĩciria no tũma garũre hanini tũthome na Gĩkũyũ. Ko maumĩte nĩ ndũmĩrĩri kuma Diocese Director wa Mission na Kama, na nĩ mũndũ ũmwe hamwe. Na thimu nĩ arũme mena hinya, mĩciĩ ĩna hinya na kanitha wĩna riri. Koguo healthy men, strong families and thriving church. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria maandĩko-inĩ maya nĩ Johana wa gatatũ mũhari wa mbere na wa kerĩ. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Koguo macio nĩ maandĩko. Gacoka kauga grace and peace to you from God our Father and our Lord Jesus Christ. Ũmũthĩ rĩrĩa tũgũcemania gũcerehekea Kama, kiumia gĩa Kama throughout diocese yitũ, nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ wa ũtungata wa arũme arĩa me kanitha-inĩ, tondũ no maratungata mĩciĩ-inĩ itũ, no maratungata mũingĩ-inĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho na tũcokie ngatho kwĩ Ngai tondũ wa mawĩra marĩa marutaga ta athuri, maithe, atarani, andũ arĩa matwethagĩra, atongoria na atungati wĩra-inĩ wa Ngai. Mwaka ũyũ tũraria ũhoro wa arũme mena hinya, mĩciĩ ĩna hinya na kanitha wĩna riri. Macio nĩmo maũndũ marĩa
tũratongorio nĩmo mwaka ũyũ, na thimu ĩno nĩ ratũririkania atĩ Mwathani nĩ areciria mũno, na ũhoro nĩ very concerning to him, ũhoro wa our spiritual well-being, to ũguo na hamwe na our physical, emotional, mental, na social health. Koguo ũrĩa tũtũraga na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na hamwe na andũ arĩa angĩ, ona social capital itũ Ngai nĩ arameciria. The Apostle John, koguo Johana nĩ ahoire atĩ etĩkia magĩe na gũthiĩ na mbere na makorwo na mĩĩrĩ mĩega, ona hamwe na maroho mao. Koguo to ũhoro wa maroho mao nginya ũhoro wa mĩĩrĩ yao, Johana na Ngai nĩ mena ũhoro ũcio mũno meciria-inĩ na maandĩko mao. Koguo ũhoro ũyũ ũrĩ okuo nginya ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Across our communities, koguo ona gũkũ tũikaraga noguo, arũme aingĩ nĩ marathĩnio nĩ mathĩna maigana ũna. Ũmwe nĩ mĩĩrĩ yao, mĩtũrĩre yao, ũrĩa mekaga maũndũ mao, meciria mao, mbeca icio ciĩna pressure, family responsibilities, mĩciĩ-inĩ itũ ũrĩa tũramĩiga, loneliness, kũigua wĩiki, stress na depression, na substance abuse, kũhũthĩra ndawa ũrĩa itagĩrĩire. Ũhoro ũcio nĩ ũratũthĩnia, o toguo tũiga mũhunjia onake auga atĩ nĩ ona andũ anana between banana na raini na mauma kĩgwa. Sadly, some of us suffer in silence. Nĩ tũkiraga na ũhoro ũyũ mũno tondũ wa gwĩtigĩra atĩ nĩ tũkũlĩmbũrwo kana tũheo karĩtwa, na ũhoro ũcio is a mistaken belief. Nĩ mahĩtia gwĩciria ũguo atĩ nĩ ũgwĩcirio we ndũrĩ mũrũmeki wonekana wĩna tũmawathe tũtũ. Koguo ta kanitha na mathiĩ mbere na gũtungata ũrĩa tondũ Ngai nĩ amatigĩre ũtungata na mĩĩrĩ yao nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo embrace healthy lifestyle, twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo na mĩĩrĩ itũ na tũtikamĩthũkie, tũcarie medical attention when necessary, tũtikauge kangumu kana tweterere nginya rĩrĩa gũkeha, tuthiage thibitarĩ o rĩmwe mwaka. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ o rĩmwe mwaka, ũrorwo mahũri, blood pressure, stress ithimwo, na maũndũ macio na ndagĩtarĩ akũrie ciũria ingĩ we ũteciragia ũhoro wacio no nĩ cira affect mwĩrĩ waku. Ti wega gweterera nginya rĩrĩa bara ĩkeha nĩguo ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ. Koguo nĩ tũrahimizwo to create a supportive environment kũrĩa mũciĩ, andũ acio angĩ onao matũteithie o rĩrĩa tũrarũa na mathĩna maya matigaine. Koguo na ithuĩ arũme a Kama nĩ tũrorio tũhimize maũndũ maya na tũtongorie na example, tũtigatigwo thutha gũkorwo atumia no mathiaga check up, no maratũthiĩra wĩra, no maratũhoera, no maratongoria ciana, no maragĩria ciana igũrũ wa kũhonoka na gũthiĩ kanitha, no mokagĩra magatwara ciana kanitha, ithuĩ tũtigagwo mũciĩ na tũtigagwo thutha na maũndũ marĩa mangĩ, na tugage economy ti njega. Ũguo ti wega, nĩ tũcarie njĩra iria tũngĩhota gwĩteithia nacio na acio angĩ matũ support. Koguo nĩ tũrerwo the future of the church greatly depends on us men, koguo who are spiritually grounded na emotionally resilient. No nginya tũkorwo na shock absorber njega tondũ mathĩna ona mũmekuo, na tũcoke tweterere ũteithio kuma Ngai. Koguo mũthenya ũyũ wa Kama nĩ tũracokerio ngatho arũme aya twĩ gũkũ na arĩa angĩ a Kama tũkoragwo nao, o ta ũrĩa tũrathiĩ kwĩrutanĩria gũ strengthen our communities na kanitha citũ. Na marũa maya maumĩte kuma Venerable Haron Muratha, which is the missions archdeacon na Kama coordinator wa DMKS. Mwathani agocwo. Amen. Thank
Thank you, Edgar. I think now we have a translator. Translator from English to Kikuyu, isn't it? To Kikuyu grading, CBC to exceeding expectation. Thank you. I think that's wonderful. We have program for Kama, and Kyoto in Kama Sunday, so that we can collect money to take us through for the next 1 year. To the main fellowship, every holiday, school holiday, we have it's a mentorship, because we realized we need to work with our boys, because our boys, when they lack men figure, even when they grow up, you'll see they have some weakness, and we decided that we will be working with them and even mentoring them. If someone wants to become an accountant, an engineer, a doctor, and all that, we just walk with them the journey. We connect them with the person who is in that modore we in ucio tukamanyitithania magathi hamwe. Na undu ucio ni ukoretwo ugithi na mbere wega, na ni turacokeria Ngai ngatho, na ni tuguthio na mbere na gwika uguo. Na ona eiretu turugire tutigutiga eiretu itu thutha. When we are doing that, ona eiretu magakoragwo ho. Yeah, because togiuga boy child, girl child yatigo thutha, we will also find ourselves in another problem. Or boy child yatigiro thutha, but now we need to work with them together. The other one is what we have done. Nituthondekete gate haria, na nituguthi na mbere na guthondeka nginya fence, guthondeka nyeki na kuhanda miti, niguo haria andu makiingira thome makona kanitha uyu ni kanitha muthaka. Ona mundu urenda gukona event ni eguka na kombore grounds, na kanitha ni ukugia mbeca ni undu wa uhoro ucio wa kuhaya grounds. Ururio ungi naguo ni maintenance ya kanitha. Turonire as tathuri ya kanitha to take wira ucio tugathondekaga kanitha, akorwo ni kuhaka rangi, gutema miti iria irenda gutemwo, trimming, maundu mothe kanitha wikare wi muthaka. Tondu mugeni angiuka akore hena gathina ekuria athuri a kanitha meko kana tiguo. So as men we have to take that responsibility, na maundu maya mothe ni manindaga mbeca. Hau hangi ni gwiciria uhoro wa future, you know, kumenya rucio na muthenya ucio ungi. So ni tugwika feasibility study, ni tukona plots Karaji, turore ni atia tungika na plot icio gwaka kana uria tuku decide ko ni gwaka tugwaka mwaka ohana atia, tondu wega gukorwo na vision. We have to dream big, eh? Yeah, we have to dream big, and that's one of the thing we have to really embrace. The other one is commissioning ya Kama. Last month athuri aria maratwikire maramuriro ni mugwa, they are 7. Yeah, but he yeah. Last year aria mamuriro ni athuri 16. Yeah. So in 2 years, 23 members Kama, and we thank God for that. And next year, we will have 10 men plus. Itekinyagira koguo athuri ni tuguthi na mbere na kuruta wira wa Ngai. Budget itu ya maundu maria me mbere itu ni around 800,000, and we pray that we will be able to achieve that, and may God bless you. Thank you. We are getting our people to ask for something from the members. Kaito Chairman Rohit. Mr. Masharia, guthoma service igire uguo niguo tuiguaga, na gutiri undu ona tutikumwira ni sorry. Athuri uguo niguo mubatie gwikaga.
na nĩ wega kwĩranaga ũhoro wa ma githĩ tiguo ũguo nĩguo athuri mabatiĩ rĩu rĩmwe mũthiaga inyuothe mũkandiga gũkũ na atumia othe rĩu ona ũndũ ũngĩũka rĩu tũngĩhũranĩrio gũkũ ithuothe koguo rĩu Canon andũ aya ithe ndĩrona nĩ ega mũno Canon maikarĩte gũkũ ya mweka ta athuri a 7th day tondũ nĩ kwamũra ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũamũrage ũgeka maũndũ maku mothe na ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana kĩ ya na githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega koguo Olive nĩ njũĩ nĩ ũrakena nĩ kuona athuri a gũkũ ithuĩ gũtirĩ na rugarĩ na ona tũtirĩ ũndũ na tũtirĩ tũraruta mbia na bado kwĩna rugarĩ koguo Ngai amũrathime na mwĩkage ũguo mũreke tũgatigagwo nĩgetha kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa athuri mwĩtĩkĩre tũkarutaga wĩra wa Ngai twĩ hamwe koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya kuma na andũ tuma nao gĩthomo gĩa gĩthũngũ na nĩ marutire no harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ mũtiĩ nĩ njaragĩrio nĩ roho ndeciria atĩrĩrĩ tũngĩheo gĩathĩ nĩ Canon rĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ rĩ githĩ twacokaga akamũkĩra gĩthomo gĩa gĩkũyũ nĩ amũkagĩra gĩa gĩthũngũ na akamũkĩra gĩa kĩ koguo ndikwenda tũgwĩka koguo mwĩthagathage nĩgetha tũrute mbeca na nĩ tũraheirwo ka insight nĩ Canon rĩu ithuĩ athuri kuma next year tũtirĩkoragwo tũhana ũguo rĩu mũratuona mwambĩrĩrie rĩu gũtuona na njĩra ĩngĩ rĩu nĩ twambĩrĩrie kwĩharĩria next year tondũ mũthenya wa mũthĩ githĩ rĩu ndwathira na tũratuĩka ithuothe tũgakorwo tũrĩ ageni a gĩtĩo koguo Edgar hau ũnota hau wĩ mũgeni wa gĩtĩo next year 2027 July the first Sunday tuko pamoja koguo athuri othe waigua mwarimu wajie kũiga kĩndũ ũige ũige kĩndũ ukai onokorwo nĩ kwĩranĩra mũndũ tondũ ndĩmwĩraga niĩ ndĩruta ya gĩthere sawa rĩu kĩrehe tũikĩrĩrie ũkai rĩu tũikĩrĩrie ona mbarĩ ĩno ya gĩthere rekei tũmatue ageni ũkai rĩu tũmaikĩrĩrie ũkai kujeni thank you very much nĩ gũikĩrĩria na mbeca icio thank you Kamau nĩ gũikĩrĩria na 2,500 thank you Mr. Macharia nĩ mbeca icio na nĩ ndaikĩrĩria na 2,000 ukai na project ĩno nĩ nene mũno ĩno nayo kanitha ĩrĩa ĩtarĩ kĩbaũ kĩega gĩa kuonania gũkũ atĩ gũkũ rĩu twĩkuo koguo mũmenye mũrute mbeca biũ thank you Reverend Gambo aya ukai atumia ukai rĩu atumia nĩ kwahingũrwo ukai na mũke na mũrurumo tondũ next month nĩ inyuĩ na nĩ tũkamuonia nganga mbute mwarega gũtũrutĩra ukai thank you Canon thank you nĩ gũtũhe mbeca thank you mũtungatĩri thank you my dear nĩ kũheana kĩndũ thank you Wakamau thank you Naomi Watere thank you Mushiri thank you Faith thank you Agacoka Agacoka atuĩke mũthuri thank you Pius
Thank you, Mr. Kago. Mercy, thank you. Thank you, Kendi. Thank you very much. Ona wa mucaida tigitwo na thutha Mama Brian, mbeca itire ciathira na tire hinde guthira, Ngai akurathime. Thank you. Hurai roho au he mbeca. Thank you very much. Nitwekererwo kindu ni madam ucio. Twina mbeca riu. Thank you very much. Project ĩno nĩ nene mũno, koguo kama nĩtũkũbatara kũbanga more better nigetha wĩra ũcio nĩ mũnene mũno, 800,000. O mũthuri ngwĩkaga ithabu haha tũbatie gũka na ciringi 30,000 o mũthuri wothe mwamũre, nigetha kuonania wĩra nĩ ũgũthiĩ na kĩ na mbere na ti ithako. 30,000 o member. Atumia marutaga ciringi 6,500 muthenya wao. Mari atumia nikio tutigagwo rĩngĩ tukerwo nĩ tũkũmentwo no matingĩgĩtuona. Please mwetekere athuri uthi wĩyandĩkĩre handũ. Project ya 800,000 tutingĩheana mbeca ũguo, no tũmũhaka tũbange ũndũ ũngĩ mwerũ. Tuko pamoja na rĩu mũreke tũgĩe kĩrĩko atĩ by next time nĩ tũgakorwo twĩna mbeca nyingi na njega gukira uguo. May God bless you. Over to you, Canon. Mwathani agocwo murega. Tugukena muno tukirikiririo umuthi muthenya wa kama. Ituona atongoria, Ngai amurathime. Mchungaji Gabo, salimia hawa hivyo. Simama uwasalimie. Nitwena mutungatiri John Mark uria utuhunjiirie service ya Githungu aria tuma kuo tworo tutirendwo puppies. Tukwenda elephant ndiguo. Koguo karibu mchungaji John Mark, come and say hi to these people. Ukahaha uwahikitie mugikuyu o gikuyu giothe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yes, I have a wife from Gashie, but I don't speak the language. I've been learning, and I've only learned 2 words. Mwadhani Rogosho. Amen. But I thank God for the opportunity. My name is John Mark Oduor. I serve in the Archbishop's office. Nimekuja na salamu kutoka kwa Askofu Mkuu. Bwana asifiwe. Umepokea? Amen. I thank God, Canon, for the opportunity to serve with you today. She has been my friend for a very long time. And Gabo, we have been friends for a very long time. We were together in college. Amen. And I've seen so many people who have been my friends. So when I come to All Saints, I am kind of like back home in a way. Amen. Because I lived in Limuru for almost 10 years. Na nimerudi huku. In fact, sasa nakaa Zambezi. So I'm near him. Amen. But I thank God for the opportunity. My wife works in Kefri, so invites him to go and preach there when they have an event. So I am at home. But I thank God for the opportunity. Today for Kama, it was a joy to be here, to walk with Wanaume, and to thank God and see what God is calling you to do. Amen. So wale walikuwa kwa English service, I talked about the elephant. So wale wa Kikuyu service, you may have missed the story, lakini mutaambiwa. So that we don't preach two sermons. Amen? Yes. Mutaambiwa that you need to trust God for your elephant and you let go the puppies. Because our God is not a God of puppies, he's a God who brings elephant, and when they come, they touch lives and change lives forever. God bless you. Amen. Thank you so much, Mchungaji. And we also tugucokia ngatho kuri our area dean ni undu wa gucoka ringi na karibu tena guku ngeko ni kuimire we evangelist aria makuna sino na marakurora haria na maitho ma wendo koguo Ngai niwe gukurehe ringi na thengio muno ni guturere nyina wa Brian. Ngai witu aromurathima ni tukumatuma na ngeithi aya salamu za kwa Archbishop. Salamu za Kikuyu Emmanuel.
Asante. Thank you muno muno. Thank you People's Warden. Nĩguo tũtongoria service wega muno. Ona chairman wa kama gũthoma ithomo igĩrĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you muno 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 muno. Na interpreter witũ aheo okay. Exceeding. Thank you muno Kanjabi nĩ wageria. Muno muno muno. Ũndũ ũmwe mũritũ nyonete nĩ atĩ ũngĩmenyera kwaria gĩthũngũ gĩkũyũ gĩthiaga gĩkĩũraga. Kau nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩona o kahora. Rĩu nĩ wega gũkĩmenyeria nĩgetha ũgakĩaria kaingĩ. Gĩkũyũ gĩtigeke atĩa gĩtikore. Ndaninire mĩaka 3 Ngong'u itarĩ service ya Gĩthũkũyũ. Ciothe nĩ ithũngũ na Gĩthweri. Ithũngũ 3 na Gĩthweri 1. Ũgakora rĩu wathiĩ kwarĩria andũ ũgakora nĩ ũrehĩngĩca. Ndĩkĩrĩ mũkenu mũno nĩ kwaria Gĩkũyũ ndĩ gũkũ Rĩmuru. Ngai amwĩke wega mũno. Rĩu mũreke tũmenyithio maũndũ getha tũcoke tũhoe. Mwathani akumio. Nĩ tondũ wa mahinda. Ngũhopu gũtirĩ mũndũ ũkwĩra bishop nĩ twakinyia twakĩria thaa thita. Maya nĩ maũndũ maitũ. Mwathani arogocwo. Online Bible study no ĩrathiĩ na mbere na nĩ 3rd and 4th Thursday na warĩa kuma thaa 2 na warĩa mokaga kana mokaga physical Bible study nĩ 1st and 2nd Sundays kuma thaa 1:30. Kama na Mothers Union nĩ maroretio tũke twĩhumbĩte matonyo maitũ kana twĩhumbĩte uniform citũ nĩ tondũ nĩ tũkũhũrwo mbica nĩ mũndũ ũyũ wĩ mbere yakwa. Koguo mwĩtĩkĩre twarĩkia ithuĩ twĩna privilege tondũ rĩu tũkũhũrwo live hamwe na Canon arĩa nja. Koguo ithuĩ rĩu tũkũhũrwo mbica ĩrĩa njega na ici ikũhũrĩtwo mbere ndiũ ũrĩa tũgwĩka nacio. No mwĩtĩkĩre ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twakĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩkĩrĩria service. Koguo ithuĩ gũtira gũkĩrĩkĩrĩrio nĩkĩo kĩega. Rĩu mwĩtĩkĩre tũhũrwo mbica mwĩkĩte ũrĩa wothe mũkwenda. Canon rĩu ũmũthĩ egũkorwo wanyu na nĩ ndamũhe mwĩtĩkĩre kũhũrwo mbica nake nĩ tondũ wa strategic plan book ĩrĩa booklet ĩrĩa ĩrarutwo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. No tũrathiĩ na mbere gũthoma. Arĩa marathoma thĩinĩ wa twĩna vocational training kana college na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ kũruga na ũhoro ũcio nĩ ongoing. Koguo wĩtĩkĩre na kosi ĩno ĩrathiaga for only 3 months na nĩ ũhoro rĩtwarĩtie for a very long time. Ũhoro wa kũrutwo kũruga beauty, coffee barista na twĩkaga ũguo every Friday. Koguo wĩtĩkĩre angĩkorwo wĩ hau na ndwĩyandĩkithirie wĩtĩkĩre kuona mũgũre our able secretary na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Cell 2 kana Macedonia mweri 26 July mũgathi kwa nyina na ithe wa Kanjabi kũrĩa kwao mũciĩ nĩkuo mũgakorwo na fellowship yanyu. Koguo mwĩtĩkĩre kũnũtia ũhoro ũcio. Githĩ tũtiagĩkire farewell ya Archdeacon ũrĩa tũrarĩ nake? Nĩ twekire na tũreka farewell ya Evangelist Mũbĩno. Rĩu andũ marĩkia gwĩka ũguo mekaga kĩndũ gĩtagwo welcoming. No mwende twĩke welcoming? Rĩu twĩna welcoming ya Canon witũ ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 2 wa August. Mweri 2 wa kĩ? August. Na niĩ ndamũhoya mwĩtĩkĩre kanitha ũyũ ũkaihũra ki. Mũke inyuothe. Nĩ tũkenda ngemi andũ a kuga ngemi. Nĩ tũkega andũ a kugĩrĩria. Nĩgetha tũikarĩrie Canon kĩ? Nĩgetha tũtungate wega gũkĩra hau. Nĩ ndĩraigua ta he kĩndũ atigĩtie. He ngia tũrenda ekĩre. Mũraririkana? Nĩgetha
Ithuĩ tũkoragwo twĩ ahead. Mũtungatĩri mũcai ndeto ici itikoima haha. Koguo ũreke mwĩtĩkĩre mũke na indo cianyu tũikarĩrie mũtungatĩri gĩtĩ wega nĩgetha tũtware harĩa arenda. Canon Mercy ndĩrona agĩka ũguo tondũ nĩ aramenya he kĩndũ gĩtigarĩrĩire nĩgetha kiumbũthũrwo nĩgetha twĩke atĩa All Saints ĩmenyeke ĩkoragwo kuo. Koguo Canon nĩtũgwetereire ũgoka we hamwe na andũ aku tondũ tũtirendete kuga ũhoro ũyũ wĩ kuo. No rĩu tondũ nĩ wa wĩigua wĩtĩkĩre gũgoka na andũ aku na agĩkorwo he mũndũ wĩ rũraya ũmwĩre acoke. Koguo tondũ ũhoro ndũngĩkĩka atarĩ kuo. Koguo wĩtĩkĩre gwĩka ũguo na nĩtũgũkena mũno tũgĩkwĩra karibu thĩinĩ wa parish ĩno yaku na Archdeacon na rĩno itũ. Twĩna kiumia nĩtwaheanire mbeca na nĩtwahothire na nĩtwakĩrĩirie kĩgongona wega. Kĩgongona andũ a English service mekĩrire 17,000, Kikuyu service magĩkĩra 3,750, joint tithe. Rĩu ndĩreciria gũkũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtara tithe. Andũ nĩ mara tithe 236,000. Wednesday makĩruta 5,000, vicarage rent tũkĩona 30,000. Arĩa matwĩroragĩra na kameme gaka keha mbere yakwa makĩruta 12,000. Total tũkĩona 307,000. Ũcio githĩ tiwe Ngai? Nĩ mũretĩkia he ũndũ ũtarĩ mwĩke? Na wona wekwo no mũhaka tũgĩe na digits cithiĩ na mbere kuongerereka. Nĩtũtigĩtie noti ingĩ 6 hau. Noti cigana? 6. Na rĩu twandĩke Securico nĩgetha tũgaikario na mbeca citũ igĩikario. Karibu Canon. Tita gũkũ gwĩkaga atĩa? Kumagwo. Thank you so much, Peter. Twara wega. Na nĩngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa service njega. Atumia ithuothe tũtũhũrĩre athuri rũhĩ. Ĩni nĩ matũtongoria. Na nĩtũrũthĩrĩirie mũno naguo mũthenya wa Mothers Union. Na ngugĩte atumia nĩ mekwĩna tondũ magĩthire rĩ arĩa meho maiganĩre ũguo nĩ makaina Sunday wengĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũgĩe na kiumia kĩega kĩihũrĩtwo nĩ thayũ wa Ngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa kũrĩa o Karaũ. Njĩrire andũ a Gĩthũngũ ndũgathiĩ Karaũ rĩu. Na Ramithi ndũkanonwo kũu tondũ kũndũ kũu kwĩna maũndũ matarĩ mega. Nĩtũbatairio nĩwe ona wetirwo irua ndũgathiĩ until further notice. Sawa sawa. Basi na tusimame. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata mũnene ũrĩa gũtũhete. Na makĩria Mwathani mũthenya wa athuri a Kama nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wao. Kwĩheana kwao kũnene nĩgetha Ngai witũ wĩra waku ũthiĩ mbere. Nacio indo iria ciothe Mwathani maruta wĩtĩkĩre ciigarĩre thĩinĩ wa wĩra wacio nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani rĩgocwo na rĩkumio. Ũhe athuri kĩo rĩrĩa Mwathani marwara magathiĩ thibitarĩ na mahe kĩo na gĩa gũthiĩ gũcekwo mĩĩrĩ yao. Na Ngai twamahoera ũgima wa mwĩrĩ ona ũgima wa meciria. Maheage gĩkeno mĩciĩ kwao ona rĩrĩa Mwathani kũngĩgĩa na maũndũ maritũ ndũkanareke orĩ Mwathani moime nja ya wega waku. Rathima athuri othe arĩa me mĩciĩ ona arĩa Mwathani moima gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Ona arĩa Mwathani maratwĩrorera online ũromakinyĩria tha ciaku ona kĩrathimo gĩaku. Tũgũcokia ngatho rĩrĩa ũthiĩte ũgĩkaga wega Ithe wa Mũthũmbĩ. Nĩtũgwĩtĩkia Ngai witũ wa igũrũ wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wake nĩ ũkũũrĩkia tondũ we nĩwe Ngai witũ ũrĩa ũhonanagia. Mũtirĩrĩre na hinya waku o hamwe na bamĩrĩ yake. Ona rĩngĩ Mwathani maiguĩte ũru makĩgera muoyo ũtatũragwo mũno
twahoya nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kũmakinyĩria kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Na twahoya kiumia kĩ mbere itũ, Mwathani twahoya thayũ. Ona kũu Karau Mwathani, kwĩna andũ meharĩirie gwĩka ũru. Ngai ũromakania na ũndũ wa roho waku. Na nĩgetha ithurano iria igekwo kuo mũthenya wa Aramithi, Ngai igakorwo na thayũ. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũrĩa ũgwĩkĩka kuo tiga ũrĩa Mwathani ũbangĩte. Na ũrĩa ũbangĩte agathurwo Mwathani nĩ ũmũĩ. No nĩ twagũthaitha thutha wa mweri wa Aramithi Mwathani, itũũra rĩu rĩgũtigwo rĩtũũraga. Twahoya wega waku Ngai. Twahoera bũrũri witũ weherie spirit of confusion ĩrĩa Mwathani ĩrehetwo nĩ ũrĩa mũũru nĩgetha athũkie thayũ wa bũrũri ũyũ. No tondũ Ngai wĩ kuo-rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtonaga. Tũgwĩtĩkĩtie na tũgakwĩhoka atĩ thayũ waku Ngai nĩ ũgũthiĩ ũkĩrutaga wĩra. Na nĩ twahoya Ngai twĩtĩkĩtie nĩ waigua, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai, onake mũriũ wake Jesũ Kristo, o ũcio Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ ona kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũũrania na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mũrothiĩ mũtungatĩtwo nĩ Ngai rĩu kinya tene na tene. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ tondũ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa mononoku mũtikĩamũkĩreni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani nĩatũrani Jesũ. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa mononoku rĩu tirai maitho mũciĩ witũ. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa mononoku tigai kũnoga kinyagai na hinya Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga ũrĩ. Nĩ kwa Ngai tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa mononoku. Mwathani tũtongorie tũkwĩhoka